Ni arutani anene a thukuru cia muthingi magĩũkanĩrĩra igũrũ wĩgiĩ mĩrũgamo ĩtiganĩte ĩgiĩ arutani maiyũrĩtwo nĩ marũrũ makiregana na mũikarĩri gĩtĩ gũkĩrĩkana nĩ araregana na mũgomo ũrĩa gwĩtĩtio. Mũcemanio ũyũ nĩ ũrathararire kwa ihinda rĩa ndagĩka 20 kũrĩa arutani aya maugĩte no nginya magakuruhanagio matu-inĩ mothe megiĩ kĩama kĩao. That the heads are not for the industrial strike that is being called by Sosion. Yes. And the industrial strike is with the NAT, not CAPTCHA. Oho arutani aya nĩ matetete nĩ ũndũ wa kuongererwo kwa marĩhi marĩa marĩhaga kĩũngano-inĩ gĩkĩ. Ndaro akiuga atĩ marĩhi maya nĩ makuruhanĩtio katiba-inĩ. The CAPTCHA has been a professional body and we have never had any issue. But this was a planned thing because nobody heckled me. Always speakers are being heckled when they deliberate. But how can people clap for you? You sit down and thereafter they are provoked. Ona kũrĩ ũguo, Ndaro nĩ augĩte ndegũcunga mũhera kuma kũrĩ arutani aya, akiuga atĩ mateta mao matirĩ na mũrũgamo na kuona no nginya kĩgomano gĩkĩ gĩthiĩ na mbere. The delegate, we have delegate system that put us in place. Our leadership is delegate oriented. Talam na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa maranyitaga mbaru kũhagũrwo kwa mũikarĩri gĩtĩ augĩte atĩ mũigana wa ciringi 32,000 na iria cionganĩtio kuma kũrĩ anene a mathukuru citirĩ ciamenyeka kũrĩa ciathire. Now too is using dictatorial terms. 500 shillings has been started in January this year from 100 previously used. Where is this 500 going when we are paying 600,000 as subscription fee for this conference? Thenge gũkorwo nĩ akinyĩtie mĩaka ya kwehera gĩturwa-inĩ gĩkĩ nĩ arũmĩte kĩnina kwaga gũtĩa gatiba ya kĩama gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Mũrugi wa Gĩcuu.